Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Kũgeria gũkira ngaigua ndingĩhota. Leo ni kumoto manzee. Naye jinga kĩoria ũkamo. Mũini ngũthi ngũthi ũĩkaine ta DJ Fatxo nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩaria thĩinĩ wa interview yake no ũhoro ndũkĩrĩ hau mwĩroreri. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ĩno oho ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia mohoro mothe marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria na ngĩhoka atĩ wĩ thayũ thayũ wa mwathani. Rĩu kũrĩa mwena wa Facebook thutha wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo gũkorwo aria kũrĩa nenda-inĩ ngĩarĩrĩria mwena wake wa Facebook hamwe na kũrĩa ceceni-inĩ ĩmwe ya ũtangathi yũĩkaine ta Radio Jambo nĩ yũĩkaine mũno nĩ akorirwo akĩarĩrĩria kĩrĩa gĩagĩthire na mbere ũtukũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi akinyanĩire gĩkuũ gĩake na thutha wa maũndũ maya mothe kũhanĩka na thutha wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo kwaria mũthenya wa mbere thĩinĩ wa ceceni ĩyo rĩu ũrĩa nĩ mũtumia wake kana girlfriend ya DJ Fatxo rĩu nĩ arĩkĩtie kwaria thĩinĩ wa nenda ciake cia ũkinyanĩria ngarĩrĩria kũrĩa mwena wa Instagram o harĩa rĩu nĩ agĩcokete gũkorwo akĩnyitanĩra na DJ Fatxo agĩkiuga atĩrĩrĩ, my heart is and will always be yours, my love for you only grows stronger with every passing day, hashtag king of Mugithi, hashtag my man, hawa wa mutaachana tu lipeni tax kwanza mkisonga. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Rũgũrũ ũrĩa nĩ girlfriend wa DJ Fatxo nĩ athiĩte na mbere kũrũgama na DJ Fatxo ihinda rĩrĩ athiĩte na mbere gũkorwo akĩ-explainĩra mũingĩ kĩrĩa gĩathire na mbere ona gĩtũmi gĩake kuonekana very free na kuonekana atarĩ guilty wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi. Ta njĩra thĩinĩ wa comment section, ĩ hihi girlfriend ya DJ Fatxo nĩ agĩrĩire kũrũgama na DJ Fatxo kahinda-inĩ gaka? Njĩra thĩinĩ wa comment section, tuonane kahinda kangĩ gatarĩ karaya.